Mihang'o ya umomori wa nyumba hamwe na biacara iria ciakĩtwo hugururu-ini cia njuui no itanyitwo guthii na mbere ica ikuhĩ harĩ kumomorwo kwa rũthingo rwa ihoero ria Oshwal mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Mihang'o ĩno ya umomori nĩ ĩtuthũrĩte hahu ona ndũgamano gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ ũrĩa ũtigĩtwo ũtekũmenya kũrĩa ũkũrũra makĩria kaunti-inĩ ya Nairobi. Gũtirĩ ũndũ ũgũkorwo ũkĩrũgamia mihang'o ya kumomorwo kwa nyũmba ici ona thutha wa atongoria matiganite megatũ kũingĩrĩra umomori wa nyũmba iria irĩ hugururu-ini cia njuui. Kama mtu ambaye amekuwa na historia ya Nairobi, mimi Nairobi pale nimelelewa pale na nimekuwa deputy governor wa Nairobi. Mambo ingine mimi naona pale kama hiyo watu wana support ya ubomoaji, mimi hapana support. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho kanitha-inĩ wa PCA wa Kikuyu, Ngavana wa Kiambu Ferdinand Waititu nĩanĩrĩire kĩng'ang'a-inĩ arĩa me hugururu-ini cia njuui nĩo mabatie kũmenya ũrĩa megwĩka no ti kumomorerwo nyũmba ciao. Kama kuna nyumba yako inakaribiana na mto, wewe uambiwe ni gharama yako kuhakikisha hiyo mtu imesonga kidogo. Umomori wa nyũmba ici arenjire ĩmwe ya kũhukia ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Waititu nĩokĩrĩire thirikari na kuga gũtirĩ ũndũ ũngĩcenjia ĩndĩ no hathara arĩa mahutĩtio nĩ ndeto ĩno maratara. Kile kubomoa nyumba is not a solution. Honestly speaking, it's such a big loss. Na tena mjue Nairobi beleni ilikuwa ni mashamba. Nairobi beleni kulikuwa na mashamba freehold. Na ndio umeona juzi ule mzee ameshikwa na drama kubwa sana, ule Mburu amewachiliwa kwa sababu title deed yake ni genuine. No atungatĩri kuma mwena wa Meru nĩ manyitĩte itemi umomori wa nyũmba ici makiuga nĩ ikinya rĩmwe rĩa kũhũrana na ungumania. Kama ilikuwa shamba ambayo imepita mto, hakukuwa na riparian, ilikuwa title deed ni ya mtu mmoja. Yule mtu alinunua hiyo plot hakupimiwa ati mpaka hapa ndio kwako. Na sasa maneno ya riparian ya 30 meters imekuja wakati wa Mishuki akiwa minister wa environment. Andu acio mahetwo nyomba icio maheirwo na njira ya ngukumio kana njira ya corruption ni thirikari iria ciarĩ kũhingwo yo, na thirikari icio ciarĩ na map na thĩinĩ wa any other country iria yarageria ũhoro wa planning, urban planning, ni tuyokorwo na map na urban planning and rural planning ni variuaga muno indo ta iria national resources. Umomori ũyũ no ũrathiĩ na mbere icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjugu wa Wachira.